Kiharo-ini gĩa Kasarani gũkũ Nairobi nĩ kuo ahuranĩri kiumbe makomanĩte. Itanya rĩrĩ kũmba ngwatanĩro ya hamwe thutha wa aingĩ ao kũhotwo wamũrani-inĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ ũrĩa ahuranĩri aya makinyaniria ofici ya ihinda ĩrĩa gũtongoria makĩria ma ahuranĩri 4,000. Wabici ĩno ĩgĩtongorio nĩ Gavana wa Kiambu William Kabogo arĩ ta mũikarĩri gĩtĩ mũnini wa Kĩarĩ Budotik Buzeki. Mũmbunge wa Tetu Ndung'u Gĩthĩnji athurwo arĩ ta mwandĩki mũnene wa ngwatanĩro ĩno. Ngwatanĩro ĩno ĩkuruhanĩtie aingĩ arĩa mathamire kuma kĩama kĩa Jubilee thutha wa kũhotwo hĩndĩ ya wamũrani. Ahuranĩri aya rĩu makĩrutĩra mukana President Uhuru Kenyatta gũtigĩrĩra mũingĩ nĩguo ũgatua itua tarĩki 8 wa kanana. Kwa hivyo ningependekeza Mheshimiwa Rais mwachie watu wa bonde la ufa, watu wa Central na watu mahali za stronghold, viongozi wale ambao wako na Jubilee na viongozi ambao wako independent wang'ang'ane, wajibu ataamua. Na tumeivua kofia, tumeivaa nyingine. Sasa sisi twende mashinane, kura ni zetu. Wajiko ako na sisi. Ngwatanĩro ĩno ĩkuruhanĩtie hamwe na angĩ magavana ana kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri kahĩri ka ambunge na ateti arĩa maretha iturwa itiganĩte. If today Buzeki or Kabogo or Niikinyaniirie is not in the ballot, two things will happen. One, wale ambaye tutakuwa tunawajia viti hawataenda kupiga kura because they already be celebrating wameshinda. The second thing, sisi pia wafuasi wetu watakataa kwenda kupiga kura because they will be guilty. So it will be a double tragedy. Aingĩ ao magĩakĩrĩria kũnyũrũria ithurano cia wamũrani kĩama-inĩ kĩa Jubilee na iria manyitire itemi. Na mũcemanio ũyũ ũkĩte o rĩrĩ amwe ao merĩga kũgomana na President Uhuru Kenyatta ũrĩa manyitĩte mbaru guthurwo itĩna-inĩ rĩngĩ. Lakini sisi tunataka kuachiliwa, tusije tukaambiwa suti. Hata wakati wa joto unaambiwa suti. Hata wakati suti iko chafu unaambiwa suti. Tunataka mix and match. I am telling the Jubilee candidates, mnajua yale mlifanya, mkatuunda, ngojeeni wananchi tarehe 8 na nyinyi mtaundwa. Mũcemanio ũyũ ũkũrehete ahuranĩri kuma kaunti itanyihĩire 11 kuma gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri na Rift Valley, icigo iria cirĩ na ũrũmĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa Jubilee. Tunarudia ule msemo ya kwamba let the people decide. Na tuwaendorse kama candidate wa president na deputy president katika hii nchi yetu, wakijua ya kwamba tuko na wao na tutasimama na wao na wao wasimame na sisi. Ngwatanĩro ĩno rĩu ĩgĩetha gĩikaro na hamwe na angĩ kamĩtĩ ya githurano IEBC, kamĩtĩ ya ũrũmwe na ũiguithanio NCIC na honge ingĩ gũkinyia mendekithia mao. Ningĩ magĩthingatana na gĩikaro kĩngĩ na President Uhuru Kenyatta ũrĩa manyitĩte mbaru. We are in a city where we have an incompetent governor and we are now proposing, or we have been proposed to have an even more incompetent candidate. Haiwezekani. President Uhuru Kenyatta rĩu arĩ magomanĩire ma njĩra kũiyũkia kana gwĩthemana na arĩa marerũgamia kĩũmbe na arĩa mambĩtie kwamũkwo nĩ arĩa mena tigiti wa kĩama kĩa Jubilee. Kĩbarũa kĩnene gĩgũkorwo hĩndĩ ĩrĩa agũkorwo agĩthagania kambe-ini kũrĩa kwĩna ũrũmĩrĩri mũnene wa kĩama kĩa Jubilee. Griffon Tera, Inoro TV kuma kĩharo gĩa Kasarani, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacũrũ.